Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Gĩkuũ kĩa mũini ũyũ wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani nĩ ithiĩte na mbere kwanĩrĩrwo gũkũ nenda-inĩ na makĩria andũ marĩ gatũ makeyumĩria gũtheria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Njeru wa Muigai wa Njoroge na mũthuriwe Muigai wa Njoroge nĩ matarĩria ndeto ici ta ũrĩa maciũĩ na ndeto o mũndũ agĩkorwo agĩcirekereria kũhĩtũkĩra mwena wake wa social media tũgũciaria ta ũrĩa twakorwo tũgĩciona nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Muigai wa Njoroge ũrĩa waneka korabo na mũini ũyũ na korabo yakorirwo ĩkĩ hit mũno nĩ agĩkorirwo akĩorotwo nĩ macambĩki makĩmwĩra atĩ rĩrĩa mũhiko arakĩrĩ mũrwaru ndanamamenyithia na some makĩmũ accuse of kũrekereria mũini ũyũ rĩrĩa arakĩrĩ mũrwaru. Nao ndeto icio nĩ cionekanire gũkinya matũ-inĩ ma Muigai wa Njoroge ũrĩa ũkorirwo ũkĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩmenyithia macambĩki atĩ thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ndeto ici nĩ ahanyũkire nginya mũciĩ gwake kũrĩa moire mwĩrĩ na maũtwara kũrĩa KU Hospital, akiuga kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũini ũyũ nĩ mũrimũ arakoretwo arĩ naguo gwa kahinda wa cukari na pressure. Akauga mũini ũyũ ndararĩ mũrwaru handũ hangĩ tiga cukari na pressure. Hello, nĩ twarĩkia kũiga mwĩrĩ wa mũrata wakwa Mũhiko Nebstar kũrĩa KU. Mũrata wakwa ararwarĩte cukari na pressure tene mũno, ndararĩ na thĩna ũngĩ. Nake Njeri wa Muigai nĩ ahithũririe ndeto ya ũrĩa agĩkorirwo akĩamũkĩra gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũratawe, na ciana ciake nĩ mararĩ very close mũno, kana ciana cia Mũhiko mararĩ close mũno na Njeri wa Muigai, na nĩ agĩkorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na atiga andũ makĩnyitwo nĩ kĩeha o makĩria, akiuga atĩ mwana wa Mũhiko nĩ aramũhũrĩire thimũ ũtukũ, ona Mũhiko nake nĩ arageretie kũmũhũrĩra thimũ na kũmwandĩkĩra message kuona ararĩ mũrwaru mũno, no tondũ arakĩrĩ na toro mũnene ndanakĩona missed call icio, na rĩrĩa akĩrokire kuona missed call na message icio atanacokia nĩho akorirwo akĩmenyithio atĩ nĩ ahurũkĩte. Akiuga, "I woke up to find these missed calls from Muhiko and his son Mwangi. I then I saw a WhatsApp message, Mwangi telling me that his dad is very sick. Even before I called back, someone called to give me this sad news that Muhiko is no more with us. I feel so devastated, my friends. To Mwangi, my son, as I normally call you, I'm sorry I wasn't there when you needed me most, but I'm sure you're gonna make it through this and be as strong as you have been even for your siblings. We have lost a great friend, a father, and a role model to many. May peace from above be with us all. Rest in peace, mwalimu." Athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro na ciana ciake na famĩlĩ yake ĩrona hinya wa mwathani through ihinda rĩrĩ iritũ. Tũcemanie na wa next video.